ona indo cia mwathani ndacitĩrĩria maguta na macio mangĩ nĩ tũgũita kĩgongona gĩkĩ gĩothe nĩgetha nyũmba yaku ĩkorwo nĩ njega. Ngai nĩ wega nĩ kũigua ihoya ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twahoya. Ũrai Jesũ roho. Haleluya. Tũgĩikara thĩ warũingĩ ũkĩha tũmũhaka tũmaguta tũnini. Nĩgetha wakorwo harĩ kĩndũ kĩramũthĩria gĩtikamũthĩrie rĩngĩ. Wakũhaka maguta maya ũgĩe na mbeca. Mũhunjia no wagane mũno angĩaga mbeca. Ithe mũhunjia angĩaga mbeca twahũrire andũ thimũ. Harũĩ wendaga kĩririkana wĩ nacio. Nĩguo ngũiguĩte Ngai anjĩra nĩwe ekũne. Nĩ kwaga mbeca. Mũndũ ũrĩa reke tũmũhoere agĩe na indo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ ona ndarĩ na bamĩrĩ tũmũhoere agĩe na breakthrough. Nĩtiguo mĩaka ndĩtĩkĩrĩtie arugĩrwo nĩ mũndũ. Na rĩu tondũ ararugĩrwo-rĩ, ithe to tũmũhoere Ngai ahingũre njĩra na auge nĩ atĩ arenda nake. Gĩtambũrũkie moko manyu na gũkũ. Mwathani twahaka mũtungatĩri wa mũingĩ maguta kĩongo gĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩgetha atorie mbara cia ũtungata na mbara cia kĩgongona, na nĩgetha arũgama haha anja cia kĩgongona gĩkĩ igoka. Mũikũrũkĩrie roho waku mũtheru na hinya mũnene Mwathani, nĩgetha igĩrĩra andũ moko magacĩre, nĩgetha andũ mahonoke moko-inĩ make, mwekĩke mohiki moko-inĩ make. Nĩndamũhoera Mwathani atĩ nĩ arĩtaraga nyũmba cikarũgama, atumia arĩa morĩte kwao aria magacoka, arũme arĩa mahithĩrĩkĩire nĩ mbeca aria kiugo makwĩra wĩra mwerũ, ona angĩ mathiĩ mũrĩ mũno mathiĩ thĩ ingĩ. Nĩtwamũigĩrĩra moko na kũmũhaka maguta macio. Ndamũhoera maica make macenjie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Mwathani witũ. Nĩndamũhoyagĩrĩra mũno rĩu. Nĩndamũhoera mũthuri ũcio. Bwana asifiwe. Ngĩhunjia haha-rĩ, nĩndonio nĩ Mwathani arĩ mũndũ ũkoragwo na thĩna wa ini. Nĩoke haha ndĩmũhoere nake. Nĩ sadaka. Waruta mbere itũ. Niĩ ndĩrona mũndũ wĩ haha ũthĩnagio nĩ ini. Nĩoke haha ndĩmũhoere. Diva yaku nĩũgũthĩnagio, tindaga ũkĩnyua iria nĩũgũthecwo nĩyo. Ũke haha ngũhoere. Atumia arĩa matagĩaga twana haha nĩ ana. Atumia acio no mwĩtĩkie nda no ihingũrĩrwo haha. Nĩmoke haha. Atumia ana mahikĩte no ndekũgĩa nda. Ngai-rĩ ahatwĩra nĩekaga maũndũ manene. Nĩmoke haha mekĩrwo maũndũ manene. Nĩũthĩnĩkĩte nĩ ihinda inene. Na nĩwetĩkia rĩu ihinda rĩakinya. Ũke haha ndagakĩgwe tondũ wa rĩngĩ akwarĩrĩki haha. Ĩgatũta moko. Ĩno ciũkinya mũico. Ndaigua hatuĩka kĩndũ. Arĩ kĩndũ gĩatuĩka ũhoro ũcio nĩ wathira. We arĩa atumia matagĩaga twana mũtiũke. Mũtiũkage na ihinda. Tiga gũconoka. Ngwĩrire ona ndagwĩta haha ũhike. Ũke speed. Ũhike. Nĩmoke haha acio. Kama haupataki mtoto niwe tunangojea alafu tumalize. He andũ bahasha rĩu. No wakorwo wĩna kĩndũ kĩega no wekĩre bahasha-inĩ. Bahasha nĩ kũhitha. Mũndũ ahithaga kĩndũ. No rĩu kĩngĩkorwo nĩ kĩndũ gĩtaga gũtinda gĩkĩenda kwĩhitha. Mũndũ endaga kũhitha na ndauga nĩ atumia ana. Rũgama hau. Tiga atumia ũkũgiria kana atumia arĩa. Nĩ ana mehaciagie. Ndakwĩra atumia metigagĩra kũmenya matuĩka naĩ. Na nĩ mbara cia caitani. Tiga gwĩtigĩra ũkahohoe. Ngai akũhe mwana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na ũhoro ũcio ũkinya mũico. Barũingĩ ena cuba ya maguta haha. Ngũmuongerera ĩngĩ nĩgetha twathiĩ aite maguta kona ici ciothe tondũ tũihũrĩte maitũ mũrango-inĩ. Andũ moka gũkũ mũndũ akaumagĩte nĩ ndaninĩrwo mathĩna makwa mothe. No ũyũ ti wa rũingĩ ũrĩa warĩ wa tene. Ũyũ nĩ wa rũingĩ ũngĩ. Ũikarĩte mĩaka ĩigana ũkarĩ? Ngai nĩakũhingĩra. Nĩndakũhoera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ enda ũhingũke. Ona wakorwo hena maũndũ maingĩ marĩtie ndewe hingũke
hekana kuma mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩndatigia wandanderi niĩ ndwendihenagio nĩ Mwathani ndahenetie atĩ nĩ ana erĩ nĩo matigara mũtiũke haha ũtegwĩtigĩra nĩgetha Ngai agĩkũringĩra kĩama. Aya reke tũgĩkinyie hau rĩu baro ingĩ nĩngũgwĩkĩrĩra mũndũ atuĩka itu kahora rũkamake nĩ hatirĩ hĩndĩ Musa erirwo arehe andũ maihũrio roho amwe magĩikara mũciĩ na maihũririo nĩona twarwo gĩikarĩte mũciĩ mũrute mũciĩ nĩgetha maite gũkũ guothe handũ hothe ũkĩhakagia andũ nĩgetha matikaũge nĩwe ũragũririo mahakĩte. Ndamahoera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũrĩ mwana wĩ gũkũ ũkoragwo akĩgua akagua wiki onake no oke handũ mũhoere na imani ya kwamba Mungu atafanya. Ngai kairĩtu gaka ndathana kĩama kĩringĩke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ kiume wĩthire mwana ũcio hone. Nĩguo mĩaka ĩno ndakũigĩrĩra guoko gũkũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndagũtetera mbere yawe reka nawe ũrekuo nĩ kwagĩrĩire kuma ũmũthĩ akũhingũre ndeo yaku. Amen. Nilikuwa ninauliza wamama wale hawapati watoto hapo na tumemalizia hapo. Sasa ningependa tukuja kwa madhabahu hii tuibariki. Mimi na mke wangu na kanisa letu tumekuletea 1,100 ya kubariki hii madhabahu. Ndio kidogo na kuona haya na kuna washikaji wako hapa, tuwapatie nafasi kwanza wakuja wabariki hii madhabahu ya Bwana. Washikaji nimeona washikaji wengi wana mwarata wetu ndiye kuna wewe ndio watigirwo kanitha ũrĩa wale na mũndũ gwĩtwo nĩmwe Bishop etagwo Mĩgui. Wewe ndio watigirwo nĩwe ũrũgamĩrĩire kanitha ũcio. Ngai amũhe hinya nĩgetha kanitha ũcio ũgacĩre. Mĩgui nĩendekete mũno redio no nĩ agĩthire ona igĩra kanitha gaku haha ahunjia mũkari na ndirahoera ahunjia ũcio ndahoera rĩu no ũkĩigĩre kanitha ma ya kũrathi na kuhekelea wagi ukani kuja tutoe kuja tu kama iko kwa M-Pesa mshikaji wa Roy atatupatia M-Pesa baadaye. Amen.